Kirabu gya KCB ni kihotie timu ya Posta Rangers na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ. Bao ĩno ĩbũngirwo gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Rĩu kũhotwo gwa Posta Rangers nĩko maikũrũkirie nginyagia namba 17 aya nĩ hatĩka ya kũikio nja wa rigi kĩmera tũkĩte. I think today was one of the days that I can say that we didn't rise to the occasion when it mattered most. Timu ya Nyarari ya Kitale Queens maragũthirwo nĩ kĩmako thutha wa kũhotwo nĩ timu ya Kisumu All Stars bao ĩmwe gwa gĩbũgũ kĩharo-inĩ gĩa Thika. Ũhotani ũteithĩtie Kisumu All Stars kũrũgamĩrĩra namba 3 mena pointi 9 metha-inĩ ya maumĩrĩra. Tukimũrĩka ligi ya NSL, ngucanio gatagatĩ ka Administration Police nĩ mahootire Modern Coast bao 3-1 gũkũ timu ya Shabana ĩgĩbunga timu ya Kangemi All Stars bao 3-1. Na mũthia, timu ya haly kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ahotania ikereka rĩa final ya ngucanio cia gĩcigo kĩa Rift Valley cia chapa Dimba na Safaricom. Ũũ nĩ thutha wa kũhota timu ya Tumkas kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty thutha wa mbitika kũnina dakika 90 matafunganĩte. For the first time imeenda Umasaini. Umasaini inajulikana kwa mbio na wafugaji, lakini haijawahi julikana kwa mpira. Na tunashukuru chapa Dimba. Timu ya Nyarari ya Kitale Queens nao nĩ wahotania mbitika ici thutha wa kũgũtha timu ya Itingo Girls kuma kaunti-inĩ ya Nandi na goru 4 gũtarĩ macokio. Gũkũ mũthaki wa Kitale Queens Malondo Agnelita agĩbunga bao 3. Tumepata mabao 4. Na kila mtu amejitolea yenyewe, siwezi laumu mtu yeyote. Kocha amefanya role yake, ametupea mawaidha ambayo imetustahimili sisi kufunga watu 4. Timu ici ciarĩ mahotie kĩmanjĩka gĩa ciringi 200,000 na megũkorwo makĩrũgamĩrĩra gĩcigo kĩa Rift Valley thĩinĩ wa ngucanio cia gĩbũrũri. Riboti ya Kameme TV mathako nĩ Ndara wa Gateri.